Arenda andu matige kuoya ngombo cia nanja tukoragwo na mbeca citu twiigeire kagina gaitu tondu ni muthithu witu uraga nikio turathie kuhoya na kuunja uguo ni arenda tuimbiririe muthithu wa bururi. Munene ni athingiriria auga bururi witu tutikoretwo tugisave na ni atariria uria thire wa bururi wiguru muno koguo uga no wega tukinyithie savings citu ta bururi to 25% tondu kwa hinda riri turasave less than 10% na no wega tukimunyitirire tutikire Kenyans massive besha to close the margin nigetha tukurie bururi witu about 8%. Tutagima 8% twabambate tukinya hau president aroga 25% tutikota guteithia bururi witu no wana twakinya 25% tuguteithia bururi witu kweyaka ena clarity ya meciria as to how egwetha mbeca iria iraneire cia Hustlers Fund na ithuĩ ta ambunge wĩra witũ nĩ gũka kũmũteithĩrĩria nĩgetha to make sure atĩ ni realize tondu mbeca icio nĩgetha cituĩke nĩ cigũgĩkinyĩra mwananchi no mwaka tũhetũkie mawatho. Andũ manyite culture ya go save mbeca na aria ũhoro wa NSSF specifically nĩ tondu rĩrĩa ithuĩ tũra save magana merĩ tu o mweri ona rĩrĩa mũndũ akaritaya mbeca icio itikamuteithia. Gavana ena kĩrĩa gĩa kũnyitirĩra no mũndũ wĩtagwo Senate ndakona kĩgĩna gĩa kũnyitirĩra kĩndũ gĩtagwo mĩbango yake ya gũthie kĩndũ gĩtagwo oversight na ngwĩciria rĩu nĩ suggestion njega mũno nĩgetha ona maũndũ ma tũraigua ma ũici wa mbia thĩinĩ wa county akahota gũkorwo ena system njega cia kũhota kũrora na njĩra njega na gũthuthuria tondũ wĩra wa Senate nĩ kũrũmĩrĩra mĩhũthĩrĩre ya mbeca cia mũingĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo counties.